Ikinya riri riukite thutha wa muingi na mbunge guikia mateta megii thogora wa iguru wa thitima na uguo kuhatiriria ahuthiri a thitima. Gukiri uguo, kwambiriria rucio thogora wa unit imwe ya thitima iriguragwo na ciringi 10 handu ha ciringi 12. Uu ni kuuga ati ciringi 100 ririguraga unit 10 ithenya-ini ria unit 4 iria riragura ihinda riri. Onjoria aria mahuthagira thitima gikiro kia thi wa kilowatt 100 o mweri, thogora ukugwa kuma ciringi 15 o hari kilowatt imwe nginyagia ciringi 10 o hari kilowatt imwe. Nao aria mahuthagira makiria ma kilowatt 100 o mweri, thogora ndugucenjia. Thimi gia thitima gia thathauro ni ati unit imwe ithondekagwo ni wati ngiri imwe na iria cithondekaga kilowatt imwe. Wati nayo ni githimo kia hinya wa thitima uria uhuthikaga riria thitima ya gwatio. Uu ni kuuga ati ungikorwo na girofu imwe ya wati 100 ukuona nayo mathaa 10 utahoretie niguo unit imwe ithire. Niguo kunyihia murigo wa marihi ma iguru ma thitima, ona ahuthiri no nginyagia mamenye njira cia gwithema na thogora wa iguru ta kuhoria indo ciothe cia thitima riria itarahuthika. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kimathi wa Maina.